mwana mwiroreri na murata wa Three Stones nitwakinya ihinda rĩngĩ rĩa rũgano na ona ũmũthĩ ndĩna rũgano rwega ngũreheire rwa gũkũruta ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre na niĩ ndĩrakũhe rũgano rũrũ njĩtagwo tata Beri na tata nĩendete kũhe ciana tũrũgano nĩgetha makahota kwĩruta na rũgano rwitũ ũmũthĩ ndĩrakaĩrĩ tũgetagwo ngina tene tene mũno rĩ nĩ kwarĩ kaĩrĩ tũgetagwo ngina na ngina aciarĩtwo bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ na kũrĩa maikaraga nĩ kwarĩ na mĩgũnda yarĩ mĩnene maturaga marĩmaga na nĩ njũĩ mwana nĩ ũĩ mũrĩmi wĩra ũrĩa arutaga nĩ athiaga mũgũnda akahanda mbembe akahanda mboco na ũrĩmi to wa kũhanda irio tu ũrĩmi nĩ ũkoragwo nginya wĩ wa nyamũ iria tũigaga mĩciĩ ta ng'ombe mbũri nĩcio ciĩtaga na gĩthũngũ domestic animals na wĩra ũcio nĩguo aciari ake marutaga na nĩ mendete mũno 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 kũruta wĩra na ciana ciao kuguo hĩndĩ ya gwakĩa rũcinĩ tondũ tũiganĩte ne mũno kuguo gũtiathiaga gũcukuru hĩndĩ ĩyo ti ta ũrĩa gũkĩraga rũcinĩ mũthiĩ ũkoya mabuku atĩ wathiĩ gũthoma atĩ nĩ ũkuire irio hĩndĩ ĩyo mwana gũtiathomagwo na gwathomagwo ciana ciarutagwo maũndũ nĩ matata mao ta niĩ tata Bethi angĩ makarutwo nĩ manyina mao arĩa angĩ makarutwo nĩ mama wao guka wao cũcũ mũndũ wothe nĩ athomithagia mwana na gĩthomo kĩu mathomagĩra riko-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mararĩa hĩndĩ ĩrĩa kũrarugwo makagwatithania ndaĩ makeruta nacio makagana ng'ano ta rũ ndĩrakũganĩra makeruta nacio ũguo nĩguo gũtene gwathomagwo kwoguo ngina matiathiaga cukuru cukuru ĩrĩa mathiaga kana gĩthomo kĩao makĩonaga na njĩra ĩyo ndagũtarĩria na kwoguo ũrĩa gwathiaga nĩ atĩrĩrĩ mokĩra rũcinĩ-rĩ makarugĩrwo cai kana gacũrũ kana kĩrĩa marĩharĩrio nĩ mamu wao makarĩa makahũna magakena magacoka makabangĩrwo wĩra wao ũrĩa megũthiĩ kũruta rĩmwe aciari makoya tũirĩtu okorwo nĩ aciari atumia mamu wao magathiĩ nao mũgũnda makonio ũrĩa kũrĩmagwo makonio ũrĩa kũhandagwo okorwo nĩ ihinda rĩa kũgetha makonio ũrĩa kũgethagwo okorwo nĩ ihinda rĩa kũrora nyamũ mũciĩ macituĩre mahuti na macigĩrĩre mĩrĩo na ndũa mbũri macingũkũ macigacihe mbembe magacihe mũtu ũrĩa wakoragwo kuo wa hĩndĩ ĩyo ngũkũ icio ikahũna irio icio ikahũna ikaigua wega magacoka magagĩcoka mũciĩ macoka mũciĩ magathiĩ makarugĩrwo tũirio makarĩa na rĩngĩ no mekũruga tondũ nginya kĩu kĩarĩ o gĩthomo tiga to mũthĩ tuoyaga atĩ kĩu ti gĩthomo kĩu kĩarĩ o gĩthomo tondũ nĩo mamonagia makonio gũthambia tũindo makonio kũhata kũu nja nake baba mwena ũrĩa ũngĩ akoya tũhĩĩ agathiĩ natuo agatuonia ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũkĩrutwo wĩra agathiĩ nao akamateithia magateithia na baba wao makonio nginya ũhoro wa kũrora mbũri icio ũrĩa mangĩcioha ũrĩa kori kanini kana ndiũkana andũ angĩ no manyite kori nginya nĩ ũndũ wa ũrĩa meguoya hau mũciĩ nĩ ndĩrakuona nginya ndũrĩ wanyita kori ona kangĩrũgarũga no ũrire atene matiũraga andũ angĩ haha nĩ iguoya cia njũgũ-inĩ ona ngũkũ ingĩburutũka ũguo ĩgambe igũrũ nĩ igambua tondũ ciana ikorwo nĩ nyoka tondũ thikũ ici ciana nĩ tũrarega gũthiĩ harĩa ngũkũ ikoragwo na ngwĩra ũgakorwo na kangũkũ kamwe wĩhithĩire na hau ona okorwo ũgũgeta pet kana kĩrĩa ũgeta ũkamenya kĩrĩa karĩaga kĩrĩa kanyuaga kareka itumbĩ ũkarĩa kana ũkendia ũkĩhithĩra ciringi ti kũhihaga ciringi ya mamu ũgatinda ũgĩthiĩ hau kũhitha wĩrute gũkorwo wĩ mũndũ ũngĩrora nyamũ ciothe nĩgetha ũkahota kũmenya ũrĩa maũndũ mathiaga noguo nĩguo ngina mekaga o mũthenya mokĩraga makaruta mawĩra mao makenete magateithania na aciari na magĩa na maũndũ ma bata no mathiaga okorwo nĩ ta mohiki ta marĩa tũthiaga ũmũthĩ ona okorwo ma hĩndĩ ĩyo matiakĩhanaga marĩu mamũthĩ mũtumagĩrwo nginya thuti nginya mbũtaĩ nginya ũgĩkĩrwo kahũa haha mwena mũgatinia keki hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maũndũ macio no mau makĩrĩ kuo ma hĩndĩ ĩyo-rĩ no magĩthiaga na marĩ maũndũ mega mũno na ngina nĩ arerirwo hamwe na ciana ciao icio ingĩ o ta ũrĩa ũmũthĩ tũreranagĩrio na ciana citũ na magĩtũra mũtũrĩre mwega mũno mũtũrĩre wakenagia nginya cũcũ wao na ngina akĩhapen kana agĩkorwo e mwana ũrĩa mwathĩki mũno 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 na nĩetagwo nĩ cũcũ wao agathiĩ akainĩrwo tũrwĩmbo akainĩrwo tũrwĩmbo twega mũno tũrwĩmbo twĩna mataro tũrwĩmbo twega twa kũmũruta maũndũ maingĩ nginya akamenya nginya kũina onake na agakena mũno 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 na kwoguo arĩkia wĩra nĩ oragia mamu wao mami no thiĩ gwa cũcũ na ndangĩamũgiririe tondũ ndarĩ mwaganu arĩ mwana warĩ mwega mũno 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 na rĩu hĩndĩ ĩmwe-rĩ harĩ ũndũ wekĩkire ũtarĩ mwega nginya-rĩ magĩtigwo nĩ mamu wao nĩ athiaga handũ na amerĩte ngina nĩwe ngũtiga twana tũrĩa twarĩ tũnini
tuiri akiriwo no gutigwo na tuo na kugo to ne onetio maundu maingi ni tugire ni mathomithagio ni aciari acio ura magi ni guikara ri ngina ndangiario guikara na ciana icio cieri nyina akimwira atiri na raji yakinya kana wona mathaa makuria makinya uthi hare ikumbi-ini hindi ukoigagwo igi ikumbi mwana tiga tari muigaga ati friji ti ati wacha niende friji gutiari kindu ta kiu ona gutiari kabati gutiari irio ciarugagwo mukimo igekirwo handu na mataha metagwo mataha tau ni njuĩ mwana ona ndui mataha niki kamukimo gakimwega gatahio guo na kameni nindi ukahanguonie kameni ni gatui na kaihuri tondu ni njuĩ ona ndui na rĩmwe ndiũka kũu kwanyu kwanja ngũhe ũcũrũ nginya na kaihũri tondũ ndũĩ nĩ kĩĩ kĩu eciria andũ matũraga manyuĩte na ikombe gũtirĩ ikombe nĩ hĩndĩ cirokire gũtirarĩ rĩu ciagĩtahagwo mũkimo wekĩrwo handũ ũgakwarĩkia gũkimwo wega ũgekĩrwo na mataha mataha nĩ kũrũma kũu ũkarũmwo na gataha kana kaihũri kana kameni ũgekĩrwo gĩtarũ-inĩ ũgekĩrwo atĩ wona twatuga kũrĩa citirĩ igũrwo rĩngĩ ũrĩthia gokoya kamwe kau nĩko getagwo kamataha kuo ni amenyaga ati thaa ciakinya eguthiĩ kũmbĩ athiĩ ahingũre arute irio ahe ciana ciao acoke onake akĩrĩo acoke arore ciana ciao kinya mamu wao arĩũka no ũrĩa kĩngĩkwĩre mwana nĩ atĩ agwathire hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ĩyo atigĩrwo mwana-rĩ ũgĩtuĩka atĩ kwĩna hiti ũrũraga itũũra nĩ imagine hiti mwana nĩguo ĩgwe agĩthiĩ kũruta irio o hĩndĩ ĩyo kaingĩra nyũmba-rĩ ataingĩrĩte akĩtia kũigua makinya akĩihũrwo nĩ guoya nĩ ndiũngĩigua hĩndĩ ũngĩka atĩa akonire akĩihũrwo nĩ guoya mũingĩ ũgĩtũme thithimũ gũkuma mũtwe gũkoguo nginya magũrũ akĩigua guoya no ũmenye mwana hĩndĩ ĩyo ya tene mĩciĩ nĩ yaraihanĩrĩirie mũciĩ ũmwe wĩ haha ũrĩa ũngĩ warĩ o kũu akĩigua rĩu nĩ ngwĩka atĩa no ngwĩta nginya akĩigua guoya akĩrigwo kana nĩ gũteng'era nyũmba kana nĩ gũteng'era kũhikũmbĩ kana nĩ atĩa gwĩka nginya akĩigua guoya ciana ciao itiramenya arariguo gũciĩka atĩa mamu wao ndũkĩte agĩcoka ikũmbĩ acoka ikũmbĩ-rĩ tondũ onire nĩ kũgũkuhĩ nake-rĩ ikũmbĩ rĩrĩa rĩakĩtwo rĩkoragwo rĩkindanĩtio he ngĩndanio cingĩho cithondekaga ikũmbĩ nĩ ndiũkana gakũmbĩ kanini haha nguoniĩ ũrĩa ikũmbĩ rĩhana na nĩ rĩrĩ tũmĩanya akĩanjia gũcũthĩrĩria agĩcũthĩrĩria iyo rĩtwa nĩ guoya akĩrora ararũa ciana ciao na ararũa nĩ kĩĩ gĩkĩrakubio wothe nĩ ũndũ wa ũrĩa ena guoya nĩkĩngwire mwana akĩigua guoya ngĩna ona ndiũkorwo nĩwe nĩ atĩ ũngĩka na nĩko ũrĩakuĩ ũnjĩre ũrĩa ũngĩka tondũ no ngene mũno no guoya ũrĩa arĩ naguo akĩririkana atĩ nĩ mathiaga kũu kũbundithia ũhoro wa ngai na rĩrĩa aririkana ndiũgu akĩririkana nĩ kũrĩ ngai nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya mũnene mũno gũkĩra nginya baba wao na mamu wao ngĩna akĩgĩa hinya akiuga nĩ ekũhoya ngai ona atarĩ amuona nĩ ekũmwĩta tondũ haha maũndũ nĩ maritũhire no kandũ kariganĩrwo makinya no maroka no araigua pa mahuti cha akaigua kĩndũ kĩa gũtha ku no ndarĩ kĩndũ arĩa arona guoya ũrĩa naguo nĩ guoya mũnene mũno na hĩndĩ ĩyo o hĩndĩ ĩyo ahoyaga akĩanjia kwĩra ngai niĩ no nyende ũndirikane ngai ũyũ ũhoyagwo nĩ mamu ngai ũyũ mamu atwĩraga nĩ akoragwo kuo no nyende ũke ũndeithie ihinda-inĩ rĩrĩ na reke tathikĩrĩria mwĩrĩ ũrĩa gwathiĩ nĩ getha ndũkahũthagie mwarimũ ũcio wa Sunday school na ndũkahũthagie mamu akwĩra nĩ kũrĩ ngai ona kana mwarimũ wanyu cukuru kũrĩa ũthomaga hĩndĩ wahoyaga ũguo ngui yao nayo ĩgĩkorwo nĩ ciacoka ciarĩ na ngui ingĩ cigĩũka na ciĩ nyingĩ o rĩrĩ hiti ĩyo yathiũrũrũkaga mĩciĩ ĩratua gũka kumĩrĩra hau tondũ ĩgakumĩrĩra hau hao nja na nĩ harĩ na mũgũnda mwena ũyũ-rĩ ngui ciũka citeng'eretie hiti ĩrĩa cigĩteng'erania na kũmũgũnda igĩthiĩ iteng'erete ihenya inene igĩthiĩ ikĩranĩtie nginya bara kangĩna ona arĩ na guoya nginya nĩ gũtheka thekire nĩ ihenya rĩrĩa aiguire tondũ ciathiĩ igĩtitimũra nginya andũ angĩ marĩ mũgũnda makiumĩra andũ othe makĩanjia kuga mbu hiti ĩrĩa ĩkĩanjia kũhĩtwo na kũu magĩikũrũkania na kũu nja nginya akĩhota kuma ikũmbĩ na akiuga nĩ ma nĩ kũrĩ ngai nĩ ndetĩkia kĩna kiuma kahora ngai agĩteithia ciana ciao citioimire nyũmba ciaikarire o hau nyũmba ngai agĩciteithia ikĩaga kuma itieciririe ũndũ ona ũmwe cietereire ngĩna na ngĩna akĩhota gũthiĩ na irio agĩthiĩ akĩhe twana twao agĩtũhĩmbĩria akĩrĩra ndĩrenda wone ũrarĩrire ma nĩ kũimagini korwo nĩ arĩ o kana kũhitio nĩ arĩa ciana ciao na nĩ arirwo nĩ mamu wao amarore nĩ akĩiguire ũru mũno mũno mwana githĩ tiguo no ngai nĩ mwega nĩ amarorire na nĩkĩo ngwenda onawe mwana wĩ hau mũciĩ ũtũre wathĩkĩire mũciari na mwarimũ wa Sunday school na mwarimũ ũrĩa ũgũthomithagia cukuru na makĩria ya mothe ũtũre wĩtigĩrĩte ngai na nĩ gũtũra wĩ mwana mwega na rĩrĩa wekora handũ-inĩ haritũ
wite ngai ni agakuhonokia kuma kwi maundu macio mothe agithe ti kaundu kega ndakurutaga kwihoka ngai iye ni tuyo kaga ngai kinya mathomo-ini maitu kinya kigereri-ini ona watigwo nyumba biri kitu kaigwa geguo watindo kinaina kuu ukaririkana he ngai wiragwo ni mamu he ngai uhoyagwo ni daddy he ngai wiho twiragwo ni arimu itu na ni hari ngai therio ni tata bethi tv-ini ati ni ahonokagia ciana waririkana uguo ukagia na hinya na ukaga guoya ndikarugano kega kau twiruta kau gwitigira ngai na kumenya he mundu ngituroraga ina gatwitira na nginya hindi wengi ngwiria njitagwo tata mbithi tugacemania nawe na nokakuhe karugano kega.